as the economic survey report. Ni urugoria wa riboti ya mwaka uyu ya o mwaka kuma kuri ruhonge rwa ndari rwa KNBS iriheanite maumirira ma uria honge itiganite irekire hari mwaka muthiru wa 2023. Ona thengia mateta ma Kenya, riboti ino igacora mbica ya bururi mugaceru kĩmbeca na kiutonga kuria KNBS yaniririe ati bururi urakorire na gicunjĩ gĩa 5.6 harĩ igana. We have grown by 5.6%. Now this, if you check the last 5 years, then before COVID we were 5.1. When COVID hit us, we went to negative 0.3. 5.6% is above average even in the African region. That real growth is above average. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru McDonald Abuotho, imwe cia honge iritongoretie hari gukura kwa utonga yo ni hamwe na ruhonge rwa urimi, honge cia motungata ma kĩmbeca, wendia wa migunda na manyumba o hamwe na ruhonge rwa UKUUI. Agriculture, forestry and fishing, which has grown at 19.8%. Economic recovery in 2023 is actually signaling a very strong economic recovery. We also have short-term numbers. For example, inflation has declined to its target level of 5%. So in a sense, we have a duty right now to say, let's see whatever means we can use to defend that economic recovery. Ruhonge rwa urimi rukurite na gicunjĩ gĩa 3.5 harĩ igana, ũkuui rũgakũra na gicunjĩ gĩa 3.2 harĩ igana, ũkinyanĩria wa kĩrĩu ũgakũra na gicunjĩ gĩa 9.3 harĩ igana, ũkũ naruo ruhonge rwa mĩkawa rũgĩkũra na gicunjĩ kĩa 33.6 harĩ igana. No honge imwe ikoneka kũhatĩrĩrĩka na kũnyihia gũkũra gwacio na ikĩro itiganĩte, kwa mũhiano ruhonge rwa iganda, waki wa manyũmba o hamwe na ruhonge rwa ũciarithania wa thitima. Kũringana na riboti ĩno, bũrũri wa Kenya wongereire muigana wa indo iria rendia nja ya bururi na gikiro kinene, guku ukinyihia muigana wa indo iria iragura kuma nja ya bururi, undu uria guteithĩrĩria hanene hari kwarahura nginyagia hinya wa ciringi ikiringithanio na mbeca ingĩ. Our export majorly was composed of tea, then horticulture, then apparel and clothing. This is the issue of the EPZ, the products that we're getting from there. Then we have the coffee and iron and steel. Ningĩ riboti ĩno nĩyonanĩtie atĩ rũhonge rwa andũ kĩũmbe nĩ rũtongoretie harĩ wandĩkani rũkĩrĩha mĩcara ya makĩria ya ciringi tiririoni 1.9 harĩ o mwaka, gũkũ nakuo thirikari ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 832.7 harĩ kũrĩha mĩcara o mwaka. Formal employment, number of persons who are employed in the manufacturing sector, particularly the formal one, is grew by 2.7%. To stand at 362. Ona kuri uguo Mukenya ndakwĩrĩcia kũhatĩrĩrio nĩ magoti marĩa makoretwo makĩmũtiga ũgwati-inĩ kũrĩa rĩu ministry ya kĩgĩna yonekete kwĩhocia harĩ ũngania wa magoti makĩria nĩguo gũkinyanĩria ũngania wa kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtwarithia na mbere thirikari. I'm a great supporter of domestic resource mobilization. A whole DRM, we call it domestic resource mobilization because we cannot finance growth. We cannot finance development projects without resources, whether we raise them through taxes or through other instruments that can be used. Hadu ina kama TV reto lako ni Bataru wa Mwagi.